tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwanake ũyũ twacemanagia by then akĩrĩ mwanake. Twacemanagia nake sinki-inĩ ya gũthambia indo. Nĩngũmenyaga. Ngwenda gũkũria kamba cio gwĩtaga maĩ. Twathambagia indo handũ hamwe. Na no hĩndĩ ĩyo arĩ thandia University of KU. Ũguo we nĩ wendaga ndagoke mũno we ũthiĩ tondũ we wiki no gũkumũrĩire twatatũ. Nĩguo. Rĩu ndogo yauma ona nĩ kũgĩa ndagĩire nda. Na ndũkae kunjire wagĩrĩire kwa mama we. Ndakima nĩ ngũruta ndeo nĩ anjĩrire sa na hau niho rĩu athire gwitũ gĩcagi. Agĩtwara we mwenyewe niĩ itekũmenya na agĩthiĩ akiuga gwitũ mũciĩ. Rĩu uga gwitũ mũciĩ koguo mũndũ wahũrire thimũ ni mami akĩnjĩra nginya nĩ aramenya ndeto icio. No rĩu arĩa tũikaraga nao rĩ nao tũkanĩirio kahinda kamwe na matiarĩ ogĩ. Nĩ vienyeji. Twarĩ ũguo twarĩ kienyeji Pro Max ithuothe gũtirĩ warĩ afadhali gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Koguo na cienyeji cirakũria nĩkĩ mũndũ witũ. Harĩ ũrĩa mecirĩ. Mona ongĩtua mata makanjũria nĩkĩ ndĩratua mata maingĩ ũguo. Aruta wĩra Nibs College harĩa Ngara taũni. Koguo narĩ mũkũrakũrũ hanini kũkĩra. Koguo rĩu mũndũ ũyũ tũikaranagia nake ta niĩ ndĩ mwana wake ti ta ndĩ mũtumia wake. Koguo anititaga o ta Kaana including kũhũra. Na rĩu tondũ nĩndakwĩra nĩ mũndũ ndamwĩtigĩrĩte koguo rĩu niĩ ndũngĩekoria nĩ wamũbuata. No rĩmwe ndiũĩ nĩ ndwĩte ndabatarirwo nĩyo ngĩmũbuata kũrĩa igũrũ. Ndamũbuata kũrĩa igũrũ ndakorire agĩka masturbation. Hau rĩu stage ya nĩrĩo twacokire tũkĩmenyana na mũtumia wendagia nguo etagwo Salome. Rĩu ndatindaga hau hake. No na ngĩtindaga hau nĩ ndaroraga thaa ciake cia kumĩra cukuru ikinye. Njokange nyũmba. No rĩu nake kumbe agakorwo rĩmwe nĩaumĩrire tene itekũmenya akangora hau. Egũka hĩtũkĩte. Ona nĩ aranyona njikarĩte hau thĩ. Agoka hĩtũkĩte. Ngacoka rĩu ngakĩmuma thutha. Ngĩkinya rĩu nĩ mbara. Yaani ũrenda kuga fiu no ũmene arũme nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ maremire. No at least wanakĩgeria. Ĩnda nakĩgeria darĩ na boyfriend twaikarire nake mũno. Actually twaikarire nake for almost 6 years. No gũikania mũndũ e gwake. Okay. Gwakinya atĩa mũkĩremano nake? Arĩ mũgũta. Niĩ ndikwenda mũndũ. Tondũ na ndona mũndũ nĩ egũkinya handũ akwĩre nĩ arenda mwana. Na niĩ ndatuire itua nĩ no ũngĩona wĩ nake ũtarenda mwana. Rĩu hau hatingĩkorwo hena thĩna. Nĩ arenda mũndũ. Nĩ arenda mũndũ. Ni conditions ina ci. Mũreri wa Barũthi wa Thayũ TV ndakũgeithia rũcinĩ mĩaraho ĩno hwaĩ-inĩ ũyũ no ũtukũ ũyũ kũringana na harĩa ũrerorera ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na diaspora kũrĩa andũ nĩ hĩndĩ mokĩra angĩ mathiĩ toro angĩ makorwo meigĩrĩra angĩ nĩ hĩndĩ marokĩra na kũrĩa angĩ tarĩu me Kenya nĩ maregire gũkĩra. Tondũ Kenya nĩ harĩa andũ tũmĩtugo twa gũkĩra macereirwo na ti atĩ hena reason aheanaga reason nĩ ndirĩ wĩra nĩkĩo itakĩrĩte tene rĩu kũrĩ na andũ tacio koguo ona we ũcereirwo nĩ gũkĩra no ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩa hothe ũrĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ mũtwĩroreri wĩ harĩa hothe ũrĩ angĩkorwo tũnyitaga tũkĩra TikTok kana Facebook kana kũrĩa mwena wa YouTube kana kũrĩa mwena wa X kana Instagram kana LinkedIn harĩa hothe ũtomũkagĩra ũrĩ tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ weri Waumire gwaku nĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tabarĩra ĩno ĩrambĩrĩria na tũramĩambĩrĩria nĩgetha tuwe pace kũrĩ andũ arĩa othe makoretwo moimĩte mĩciĩ-inĩ yao gwetha arũme tondũ nginya kũrĩ arũme ngũrehe haha moimĩte mĩciĩ-inĩ yao nĩ moimire na magĩthiĩ oigire ndangĩikara na ũyũ Barũthi ũcio mũtumia ayo nĩ nyamu kũu ndingĩikara koguo acio othe nĩ ũkũmona haha nĩ ũkora mũtumia oimire gwake mĩaka 20 mĩaka 25 mĩaka 30 akĩona mũthuri ũcio ndangĩikarania nake mũthuri ũcio ti tawe Ngai titendaga kũmũhe ũcio anga nĩwe wecagũrĩire maũndũ ta macio nĩ ũkũmaigua haha gatagatĩ ka mangĩ maingĩ rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ we Waumire gwaku nĩkĩ angĩkorwo no wende gũficha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno
uguka namba ine ya 0718 4433 0718 4433 nigetha utwire woimire gwaku niki wahota gutuhe reason ungeweke hiko-ini one arendaga kuma ri ndai na reason njiganu ya kuma kutukugeria kurora mamwe ma maundu maria matumite andu maime hiko-ini ciao hihi ni undu wagirwo ni gutuma ume kihiko-ini giaku ni undu tungiona wi reason abo kuma kihiko-ini macio mamwe ma maria tuko tugicira but before then ngembe nguririkanie ni turarugoririe mugunda uretwo Shama Gardens Komarok na mundu gwitwo Rifari mwenyewe na Reverend Kefas no rawa anointire haria Komarok turari uhoro wa ndagika 30 kuma Rwai guthie haria uraingirira na kuma hau ni ndagika 13 ukaingira pati nene urahuthira rami wona warikia kuingira hau riwe mundu wito ugathie ugikora mugunda muthaka muno utinangetio ugekirwo gate ukairigwo wega wa 50 by 100 sizes na toro uguo riu ningi nigakiwa ni uranointirwo neighbor ya shifu wa itura riri na andu ingi aria makiri kumu ni magiakite na ihiga gatagati ka maundu maingi marathie na mbere kundu gukuru by the way na ni kundu kurakura na njira nene muno makiri na ni kundu ona ingi ndo nawe uke wikare nigetha ugwitage mucii kundu tutarendia goro ngiri magana matandatu ona gwikwa guo deposit ngiri igana rimwe icingire kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kiria gwikwo guka inbox yako na thogora ucio inclusive of title deed uka inbox 0798008008 0798008008 kana 0723734771 warie na Rifari mwenyewe nigetha ugie na mweke ucio wa gutwika umwe waria maingira Shama Gardens Lere ni itura ria Ngai na Ngai ekuo niguo Shama Gardens kana niguo Shama yugite koguo Ngai ari guku thiini wa project ino kuria bypass ri nyirira gutumire kuria andu maretwo Express Terrazzo Center na gacokia gatho nyingi muno ni kumagenera na gutwika mugeni wao ni tondu we uraka flat mansionate bungalow mukawa kanitha kana matuka kiria giothe uraka we uramfatira Terrazzo acio niyo supplier nene thiini wa Eastern Bypass yo the gutire supplier ungi munene tiga Express Terrazzo Center mendagia material ciothe cia Terrazzo na magagwikira installation ya Terrazzo bana wewe kiirwo Terrazzo tene na ni urafatira itige ehunyo itiga kuhunyuka urafatira kwaraniria nao nigetha makuthambirie na acid na polish hari uria mekaga we urenda reinstallation ya old Terrazzo maundu macio mothe ni mareka mathogora mao ni mundu ungimetigithia na to uguo tu material ciao ni quality ria njega na ni mareka delivery services countrywide haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi witu wa Kenya mahurire thimu 0798 333 0798 machere haria kama Kiss wahetoka RFH wahana twarorete na Rwai immediately after RFH wahetoka farafara ya kuingira Karuguru me hau mbere ni ukona signboard ciao Express Terrazzo Center kuria gwa Cool Palace B&Bs na omagwetereire muno nigetha ugakome kuo mundu witu ndugoke guthindikira Kenya ndugoke kugia andu anyu akinya Nairobi ndugoke kugia tata wanyu ati tondu ni uya ikaraga Nairobi kazi ni yaku ndari na space yaku please tie guthi kumugia muthuri wake akome gitiini ati nigetha wone gwa gukoma Cool Palace B&Bs men handu hahoreru muno na hathaka fully furnished fridge microwave riko kila kindu fathi everything ginya dispenser ya mai ciekuo koguo kana family yaku ukome 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom mena B&Bs kule mwana wa Rwaka Roysambu Kiamburu the bypass Ocean Estate na kuge kuingi kiria gweka ni kumahurira thimo na bayo ni 07489900 not forgetting ati wafishe oshi haria Muthaiga Square first floor wing C room number 110 na wewe roimaja wa fururi wakinya airport marakugira free of charge kugutwara kuri gukoma koguo no wega umenye ati airport transfers marakuhe free magwetheire ngari ya gukua tuhota maka uguo tu riu araniria nao inyo mubangane nigetha undu ucio korwo ri mwega na itekuriganirwo ningi tukirigiriria no wega ngumenyithie ati Faruthi Studios ne makoragwo na studio ya Bisha na oho ne mekaga live streaming magakuera video makahura Bisha thiini wa magongona mothe mari ungikorwo namo amwari mathiko uhiki anniversaries magongona ma makanitha birthday parties graduations na magongona mangi ginya maruracio no thoni ugikorwo naguo kumahurira 0718 443333 nigetha mushire nao 0718 443333 sorry mushire nao nigetha moke makaveiga ugona riaku maretwe memorable
na mbica ciao ni quality njega. Kamera ni Black Magic na makiri na drone cia kiriu cia guthakaria igongona riaku. Riu weri Waumire Gwaku Niki abo subscribe hau thi nigithe ndukanahetũkwo ni program one ĩmwe ya Waumire Gwaku Niki. Sawa sawa, subscribe thaa ici arikia. Good, thank you. Tumenye mugeni wakwa etagwo atia na imite ku na oimire gwake niki. Hihi gitumi kiu giatumire oimeri we no gitume ume. Hihi ni agirirwo ni kuma. Tutire ha gutua cira, twi ha guthikaniriria na kuigua uria ekuga. Haha na nyine kumukaribisha ngakumenya macio mothe etagwo Sarah Maina. Karibu sana my sister. Asante. How are you doing? I'm fine, thank you. Na bethi Sarah ni ndereba wa Uber. Koguo ni njuma cio mothe ni gututariria na kire gituma kiraifa yo guo nigetha no ga challenge ngwenda kuhe wana dada itu thikũ icio ra apply nyamu icio taxi icio gakora madam karigwo atiri igai ni kurathi atia koguo atumia riu gutiri biashara ya mutumia na mundurume no rute biashara yothe tokorwo oimire gwake athie Uber tutiyo reke tuigu we murata wa ma na wa bata kuri ithuĩ angĩkorwo ni ukwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards. Baruthi TV wega umaga na muciĩ. Karibu Sarah. Asante. Good to see you. Thank you. Haya, riu ni ukwananirira ambe ugeithie mwiroreri wakwa na kamera ya haha. Mwiroreri ni ndakugeithia rucini rwa muthi hamaritwa makwa njitagwo Sarah Wanjiku Maina. Sarah Wanjiku Maina. Yes. Oimite ku Sarah? Sarah Wanjiku Maina umite kundu gwitagwo Kirinyaga. Dia. Ni mando ma Kirinyaga? Ni andu ma Kirinyaga aya. Dia handu he gwitwo atia gacagi? Handu he gwitwo Kiaragana. Kiaragana. Na gikuo giaku kira urathi ngwiciwa ikarite Nairobi nginya ugetha gikuo kia Murang'a urathi ukiuragira gikuo giakwa. Gikuo giakwa hanini gitihana ta gia Kiaragana no ndine gia Kirinyaga no ndi wa Kirinyaga. No ni kiana kundine? Good. That's good. Riu Sarah witu ri twi haha ni undu wa Waumire Gwaku Niki. But before umeri waingirite atia nigetha tukimenya uria waumire? Ni ngiuka Nairobi ndokite gwetha wira na ndoka Nairobi mwaka-ini wa 2002 ni ndonire wira thibitarĩ-inĩ ria Mathare Hospital after waimite cukuru. I think no gũkuo twathomeire primary na secondary riko. Yeah, people who would relate. Okay. Thomeire macukuru maingĩ, thomeire macukuru de primary school, thomeire cukuru inya. Ni thomeire St Joseph haria Kirugu ya tauni. Ni thomeire cukuru ingĩ na gũkũ Kajiado ĩtagwo Kramatian yari boarding school. Arafu ni ndokire kũrĩkĩrĩria primary school ya gwitũ gĩcagi ĩtagwo Kiaragana primary school. Arafu ni ndagĩcokire ngĩthiĩ secondary school. Ngĩthiĩ Ngũgũ-inĩ secondary school hau haitũ Kĩandanda. Okay. Yes. Na hi primary wa thamirio guothe nĩkĩ? Gwĩciria mami witũ tondũ arĩ mwandĩke nĩ thirikari county government ri agathama nĩ atũthamagia mũno. Athamaga na inyuĩ? Athamaga na ithuĩ. Good. Rĩu no wakĩrĩkia high school kũrĩa gwĩta atĩa? Ngũgũ-inĩ. Ngũgũ-inĩ. Woka Nairobi? Wamba stage ya mbere wiga wokire kũ? Mathare Hospital. Hetagwo rĩu Mũthaiga, Mũthaiga harĩa borithi mũkĩro ũcio. Okay. Hau nĩho thibitarĩ ĩrĩ. Thiĩ na mbere. Rĩu hau nĩho ndokire kũruta wĩra. Koguo ndarutaga wĩra wa Kaciore bara. Na ndarutire kĩndũ ta mwaka ũmwe na hau nĩho twacemanirie na ithe wa mwana wakwa. Tigatige tukimugweta muno. Yes. Riu ri we Kaciore bara ri oima ku warutaga wĩra kana nja wa kũu ũkĩinũka kana mwamenyanĩra ku?
Riu nyumba-inĩ icio iria twaikaraga ri nake aikaraga nyumba-inĩ o icio kwa aniko yake nake aniko yake andikitwo thibitari-inĩ iyo koguo riu mwanake uyu twacemanagia by then akiri mwanake twacemanagia nake sinki-inĩ ya guthambia indo Nĩngũmenyaga ngwenda gũkũria kamba cio gũitaga maĩ twathambagia indo handu hamwe na no hindi iyo arĩ thandia University of KU University. Riu harĩa sinki-inĩ no wacogothirie ũngĩ ndĩrona no ũkĩambia ndiarĩ mũcanuku itu wakwa tũi magĩcagi basa rĩu wona arũme othe mahana nyamũ hĩndĩ ĩyo tiga no harĩ rĩu ũrakĩmuona no mũthenya ũkambia kũmũtrustio kahora ona ndionaga mahana nyamũ tondũ ndiamũĩ yes okay itu nĩ ũrĩa twakĩendagĩrio guoya wathiĩ Nairobi wĩkindire ũtũũrio honokio to sinki-inĩ tũgĩcemania sinki-inĩ riu akũhĩngĩcirie o hau noho twakimenyanĩire wanotire na rĩa mbere mwacemania sinki-inĩ kana mũikarangire aca nĩ twaikarangire twaikarangire tondũ rĩu nĩ ũngĩathiaga gũthambia indo wathiĩ gũthambia indo no nginya weterere sinki ĩyo rĩu no nginya weterere ũrĩa athambie nĩgetha kwehereria indo rĩu rĩmwe nĩ ũgĩũka akore nĩ ndĩragĩthambia ikarĩ o hau kando eterere thambie ukamwĩtia ciake aca ndiamwĩtagia niĩ ndathambagia ngathie koguo ũhoro wothe woimire hau ũhoro wothe woimire hau the next thing wekorire gwake the next thing ndekorire kwa niko yake rĩu nĩ twaceranagĩra rĩu agoka gwitũ ithuĩ twaikaraga 3 girls twahetwo nyũmba kũu rĩu twaikaraga twĩ 3 girls rĩu nao nake rĩu the uncle rĩ niĩ ndiaumirio na ndĩmuonete koguo nĩ twokaga rĩmwe na rĩmwe so nyũmba ĩyo rĩu nĩ waikarage wika no nĩ kwarĩ na uncle tondũ nyũmba icio te mũruti wa wĩra kũndũ ũngĩheo yes koguo no wamũceragĩra nake nĩ aceraga no mũikara mũrĩ ithuĩ ũguo we nĩ wendaga ndagoke mũno we ũthiĩ tondũ we wiki no gũkũ mũrĩ ithuĩ atatũ nĩguo ũguo ũhoro wothe na njĩra nguhĩ woimire hau woimire hau rĩu ndũgũ yambia hau nĩ mũgũthaa moime kwa mama we nawe ume gũkũ kũrĩ irĩ rĩu ndũgũ yauma ona nĩ kũgĩa ndagĩire nda na ndũkaya kunjire wagĩire kwa mama we no kuo kũu mama please ndũkerorera video no guys serious nake mwathani rĩu ndagĩa nda rĩu nĩrĩo twakĩaririe ngĩmwĩra rĩu niĩ ona nĩ ndĩrakĩigua guoya na nĩ ngũkĩruta ndeo ndakiuma nĩ ngũruta ndeo nĩ anjĩrire ca na hau nĩho rĩu athire gwitũ gĩcagi agĩtwara we mwenyewe niĩ itekũmenya na agĩthiĩ akiuga gwitũ mũciĩ rĩu uga gwitũ mũciĩ koguo mũndũ wahũrire thimũ nĩ mami akĩnjĩra nginya nĩ aramenya ndeto icio rĩu koguo thabarĩ yakwa ya kũruta nda ĩkĩrengekera hau we warĩ determined kũruta nĩ guoya na rĩu ũramenya kwanja airĩtu magĩikara marĩa aingĩ mathũkanagia ciongo nĩ makoragwo makĩmenya process icio ciothe no rĩu arĩa twaikaraga nao rĩ nao twokanĩirio kahinda kamwe na matiarĩ ogĩ nĩ vienyeji twarĩ ũguo twarĩ kienyeji pro max ithuothe gũtirĩ warĩ afadhali gũkĩra ũrĩa ũngĩ koguo na cienyeji cirakũria nĩkĩ mũndũ witũ karĩkĩ ũrĩa mecirĩ mona ngĩtua mata makanjũria nĩkĩ ndĩratua mata maingĩ ũguo so rĩu mamu wanyu nĩ akĩmenya rĩu ũgũthiĩ kũ rĩu rĩ twathire rĩu nĩrĩo ndaumire nyũmba ĩyo ngĩthiĩ Mathare North handũ mwanake akomborire kanyũmba tondũ aro cukuru ũguo nĩ arĩ na side hustle ya gũthondeka fridge koguo hau mũthaiga hau bara nĩ hakoragwo by then nĩ hakoragwo na kiosk nyingĩ mũno rĩu koguo hau nĩ endagĩrwo tũmawĩra twa gũthondeka fridge ĩthũkĩte na kũndũ kũngĩ so nĩ hakoragwo na ka-income koguo rĩu mbeca icio nĩ cioire agĩthiĩ agĩkombora nyũmba Mathare North harĩa area 3 kanyũmba twakomborete 2,300 rĩu tũkĩambia gũikarania na kanda nĩ akorwo arĩkia cukuru nĩ arĩkirie cukuru na akĩona wĩra yes wĩ sawa no rĩu we kũbidi wambe ũkĩrũgame wĩra mwambe mũgĩe kana so thabarĩ nĩ yambĩrĩria ya kĩhiko na hĩndĩ ĩyo ũrĩ o naive ndweharĩirie
nä ndå gå yarehire mwana na ihenya ĩkĩkũbidi ũhike tondũ for sure ndwarĩ ready. We can say that tondũ maita maingĩ airĩtu aingĩ nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kũhika kĩa hinya. Kĩũria no wamwendete tondũ no enda no yũke andũ nĩ maceranagĩra ĩgagĩũka no ũgakorwo rĩngĩ ndũratuĩte itua kana nĩ ũmwendete na ndũrarĩ sure. Nginya mũthĩ ũyũ nĩ ndĩciragia ndeto icio mũno na ngona ndiamwendete tondũ ona ndiakĩmenyaga wendo nĩ ndũĩ tondũ korwo ndamwendete ngwĩciria mĩaka ĩrĩa twatiganire nake ona anga tũngĩkĩrĩ twagĩcokana. Yes. So ndwamwendete ketuge ũguo but circumstances cia mwana cia kũforce mũikaranie. Yes. Na gĩtũmi kĩmwe gĩa kuga ndwamwendete nĩ wendaga kũmĩruta nda ya mũndũ wendete rĩ o andũ mũticaga nĩ ũkũruta in fact ũragio kagĩa rĩ koguo rĩ no nĩ mwambĩrĩria gũikarania na aciari nĩ mamenya thĩna wokĩra ku. Thĩna wake tondũ arĩkia cukuru nĩ onire wĩra wa mwarimũ rĩ aruta wĩra Nips College harĩa Ngara taũni koguo narĩ mũkũrakũrũ hanini kũkĩra koguo rĩu mũndũ ũyũ tũikaranagia nake ta niĩ ndĩ mwana wake ti ta ndĩ mũtumia wake koguo anititaga o ta Kaana including kũhũra na mũno kũhũra nĩ kuo watũmire ngenda mũno kuma gwake tondũ ahũraga ta mwana. Yes. Koguo onaga ũhana Kaana. Anititaga ta mwana. Tũrĩ na mĩaka igana mũkĩigania? Ndarĩ na 22. Why na 22? Yes. Ewe we arĩ mũkũrũ kũngira na mĩaka 9. Mĩaka 9. That means ena 22 wena 22 arĩ na 30 is it 31? Yes. 31 years. Koguo the age gap ikineneha muno nginya aragũtiriti Kaana. That means wari okairitu o kanini hi kamwĩrĩ. Nĩ ndageri ko imagine mũiritu wa mĩaka 22. Ndarĩ kanini biũ. Ai kanini biũ. Na kĩrĩa kĩratũma kũhũre nĩ wageragia gũkĩrora ũkona ta kĩra make sense. Aca gĩtiamĩkaga sense tondũ ti mwaria nĩ andũ arĩa magũkira kiki ona ndũngĩmenya kĩrĩa akirĩte alafu na nikakorwo ndĩ mwaria mũno. Rĩu koguo niĩ nĩ ũrĩ ngora ngĩaria na andũ buroti nĩ ũrĩ ngora ndirĩ nyũmba nĩ thire gũcerera arata makwa nĩguo tũmenyanie nake. Rĩu koguo angĩaumire cukuru akĩakora ndirĩ nyũmba rĩ ngĩũka ũguo gũkahũrĩte. Koguo nawe warora nona nĩ wabataire kũhũrwo no gũthiĩ mũcene. Aca tondũ ta rĩu mũirĩtu ũrĩa ona kaingĩ ndaceragĩra mũno kũu Mathare North rĩ etagwo Shiro. Arĩ mũhiku. Na twaruta nake wĩra kũrĩa Mathare koguo nake nĩ abutwo agĩũka kwĩikaria koguo kĩrĩ ona kũrĩa ndĩrĩ Mathare North na twaruta wĩra nake hamwe koguo nĩ mũndũ tũyaine nake koguo rĩu niĩ ndatũraga thiaga gwake nake nĩ okaga rĩu kũnjerera. Rĩu bado ona angĩokire kũnjerera mũthuri ũcio nake ningĩ aumire cukuru wa mũkore Shiro akiuma ũguo niĩ ndambagia kũhũrwo. Tondũ ndendaga nginya andũ moke gwitũ. No rĩu ũcio nĩ mwaka wa mbere nake. Na bara nĩ yambia. Koguo na njĩra nguhĩ agũkanagia icera. Icera mũndũ ndagacere gwa gwitũ na niĩ ndigacere kwao. Kĩrĩa gagũkĩrũmĩrĩra ũguo nĩkĩ? Ndingĩhota gũkira niĩ ndirĩ mũkiri ndingĩhota anga gwĩcia no ndware. Ndungĩhota gũkira? Ndingĩhota. So let me understand. Mũndũ ũyũ rĩ mwahika nĩ Brampton nĩguo kũmutina take time ya kũmenya atĩrĩrĩ amenye nĩ waharagia mũno nawe ũmenye nĩ mũkiri mũno na ũcoke ũmenye ndendaga mũndũ ũraria mũno na nĩgetha amenye bado ndũngĩhota gũkira because generally tarĩu sorry to say so kũrĩ andũ talkative na kũrĩ andũ moĩ gũ socialize. Mũndũ ũcio wa mũtwara buroti no nginya akorwo hana kingpin kana queenpin. Nĩ amenyagwo nĩ andũ othe mũndũ ũcio because he andũ mahotaga gũ socialize na ihenya. Maita maingĩ nĩ magwetanagio na gũkorwo mũndũ ũcio na personality ya gũkorwo sanguine.
koguo riu ugakorwo mutiatekire time ya kuhota ku understandana kumenyana personalities icio riongi umenye ni mukiri ucoke uimagine the age gap nigetha mu balance inyuere mucamanie gatagati 26 haugo 27 nigetha muhote ku accommodate uriongi we hote ku accommodate mundu mukuru gukira nake ahote ku accommodate mundu nigetha ona ugikia wana akamenya niwe wahikirie mwana kana mwiritu munini wana wamwira muthia uti ukona arigo ni cia thaa cigana ukamenya bado ni akirite ga stage kau ka out so you never took that time ko mwekora ni mwaikarania na ni mwambiririe kugia na very serious differences maita maingiri ikoraga andu thina wa mwaka wa kihiko wa mbere kana miaka iri ya mbere kana itatu but now hindi no wahurwo ri ukurira ku ni ukwira aciari ewe na murata ukwira ikana weka gati gutire kundu ndoragira ndaikaraga ku na haro yake ona yakorwo njuru tondu ni aria no akuguthia kuguthithie kindu riu kongo tondu ndakoragwo na guya muingi ahura na ngakira gutire munderaga riu wahuragwo ndeire kana o riria ngona tunatumahitie tatu riu turia araigua ti twega tariu gwako ni akora mundu nyumba na we ndungihotire kwaga kurehe ona tiga kuhota kwaga kumarehe tariu ona muiritu ni akira uguo ni ukatondu hindi ona gutiakiri na ndeto cia thimu ati wikunjuke ni guthie tu kwa mundu kagutha guthoka batisha kanekuo hindi yo thimu ciaguragwo ni itonga na we ndukwira muiritu riu ri mutheni ararehe thina abonyihanyihie muyukire asa ni ndiamwiraga tondu nani no ndirakena ni undu wa company yo katutinde tukiaria na ningi kuria uimite moikara iritu atatu koguo wai na company strong riu haha ni iraga riu haha ni iraga na muthuri wakwa ndakiri mwaria ati ona ukanitu kiaria urakira guku riu njike atia ni na ndi mwaria so no uge undu ucio wa gukorwo we ari mukiri nawe we mwaria no affectire kihiko kianyu tu ndarahota ku understand urarehe arataki na we ni uramenya urenda marie mwaranirie tondu we ndararia nake ni mukiri arari gode twici nyingi ni ciake actually ona riu tha ici ni higo ndamu understandire tigukira ni uhinga ni uhinga tondu riu ena the right people ni aragia haya tareke tumenye atiriri haha wa ukigia ndari ni aragia ni aragia tondu no akinjaragiria na twacemania sinkini na akanjariria biu ni twaragia na giki wakinya nyumba akira niki riu giki ndakinya nyumba akira na twari arenda riu tuhane ta twi cukuru uria mwarimu na matira magiani na muruto wake makome serious riu ni ndikimenya niki acenjirio we no mucendia ukinya handu ha kumenya ni muracongoirana aca ulificha kabisa tondu umanya muciari kwambia guku blame githe tiwe wetwarire maundu maya koguo waria thina we wiki na warumio rio wiki ukirite fiu so at what circumstance waigua ni kwaritu hamuno riu maundu maya matiguko memega ni mukwamba gutigana urire kwa murata guo kana guikara guko rumio fiu asa tutikwamba kutigana twathire na mbere na guikarania nake no ningi ni hacokire hakigia thina gicoka gukaiyaga kumukoraga tariu broti ria twakite ri twaikaraga yakitwo kuri iguru fiu gutiari kurikie so agiokire okaingi acenjia nguo nyambataga ku iguru na riu tondu ndakwira ni mundu ndamwitigirite koguo riu ni ndungiekorie ni wa mufuata no rimwe ndio ni ndwende ndafatarirwo niyo ngimufuata kuria iguru ndamufuata kuria iguru ndakorire agika masturbation okay so koguo no gutigatigire na ihenya agicoka ni ngikimwira kiria ndendaga ngicoka nyumba uguo riria okire ni ndamuririe ni ndwika yari ndwi gwikaga tondu itiakrikaga in my mind ati ni gwe gwikaga koguo riu ndamuria na no umenya no ndirakimwitiga ndigakihurwo anjirie gutire na
riu kumagia hau riu ngambia kunoti niguo ekaga na tondu riu hau niho riu ona ni ngambia ku notice maguta ona nikio magithira muno That is after muikarite duration ihinda tarigana atia miaka 2 miaka 2 kugo no gukiriria miaka 2 ni ngukiriria ndakiriririe miaka 4 4 good years we riu uyu ona no watuika wa biu uyu wa keri watuika riu ningi no wa realize kaundu taroi riu riria wa realize he kaundu taroi ri ni kaingira ri then nige ku affect marriage yaku hindio ni ugeire kana nigite kana na riu kaundu karia ni ku explain na witha tukota ku understand kiu kiratuma ekiongo ndeko explain tondu menye ni hari we hana mwana bado ugu ndagi explain kaundu kwi mwana ndagira mwana ndagira mwana kindu we wow third year and fourth year yes icio nacio wikara atia nitwacokire tugithama twathama kumagia kuu tondu akiandikwo ariho mucara wa mbere wa keri ri nitwaumire kanyumba karia tondu kanyumba kau no ndakwiraga kirio ga single room kanini na riu tondu ni akigia mbeca nitwacokire tugithi ka bed sitter at least kena kioro thiini na kena riko tugithamira haria mirima riu tugithi na mbere na guikarania kuu mirima mugathi na mbere igara kule mirima yes bara no irathi na mbere kwanza riu hindi yo yari njuru tondu riu ndaumaga ngathi haria stage kwirorera ngari kihituka atiriri no uracaria company na hane igiririo biu na hane igiririo biu hau riu stage ya nire twacokire tukimenya na mutumia wendagia nguo etagwo Salome riu ndatindaga hau hake no na ngitinda hau ni ndaroraga thaa ciake cia kumira cukuru ikinye njokange nyumba no riu nake kumbe agakorwo rimwe ni aumirire tene itekumenya akangora hau ego kahitukite ora ni aranyona njikarite hau thi ago kahitukite ngacoka riu ngakimuma thutha ngikinya riu ni bara we kugo ni ofiraga ona no wahitagia aca ni ndibira ta ndahitagia ndire ndabira ta ndahitagia ona hani tondu ukiaraniria na andu na timahitia ndiragia ucio niwe that's me we ndaguciaga icio ni guthina mwe kihiko-ini mundu ena muturire wake nie ndi mwaria we wi mukiri riu ni itha mwandi just oni accommodate ndi mukiri kana wambie kwararia we mukiri nigetha uhote gukinyira uyu na akawa leaders reduce mucamanie gatagati but you guys you never created that room ya kugea na adjustment ati we no uhote ku adjust ani nake adjust riu mwahanaga since twena mwana ni twikaraniria twikarani na mathina maya ni nda gukora bara ni bara na ni no nginya ugore bara njukaga no nginya njuke na habara-ini njikaikare the story wakuhiriria nyinuku niguo what such a marriage haya kiuria ndeciritie gukuigira wira kana undu ungithie ka wira nigetha mugeri ku balance muturire wanyu wa muikarire aca kuringana na kiri mutumia agire no gukorwo agikara nyumba kuringana na kindu agire gukorwo kiruta wira according to uria tikitie ni mutumia gwo ni guikara mucii tondu riu no ngithie gukiruta wira ndu wicemania na ndukuria nja andu acio ndukiaria muti gukiaraniria nao riu ndangienda maundu ta macio mutumia agire gukorwo agikara nyumba wikare hau wone TV na hindi ona twakire na TV kanini muno na kari katifika uketagwo Niko ndiuka no karirikane kaiganago kari kanini gukira nginya ga tablet kau ni turia riri kundu guothe wendagia ma TV hindi ona hakona kaigereirwo handu iguru getagwo Niko na twakire mbere biu twina ga TV kau tondu TV yakiri goro biu tingiagurikire tondu riu kuma ka Niko kau ri iria ingi yakiri Great Wall iria black and white ni black and red black and white I mean yo yenyewe yari na kara red yo yenyewe ni black and kama white yari okay fara no nginya ngemerire nie fara no nginya ndikaumirie tondu burati gutiari mundu mungiamenyanire ku
aca tondu riu nacio nyumba ici cia Nairobi ri ukoraga riu kioro gi thiini riko ri thiini kila kindu gi thiini ndukoraga andu magikara guku nja koguo no athi nyumba advance gukireria maikaraga mbere tondu riu iria ona yakiri afadhali tondu ukithikanika nguo ri ni ukora andu maikarite kou sinki mwa twaciaga sinki imwe na andu iria yakiri ona afadhali iria twakiri mbere no riu tondu riu ni yakiri afadhali ndio ngecemaniria na andu mukuria story fiu ona ninge ka balcony ni haru twarugamaga ri ni ugukora mundu ni aumire onake gwotariuga no riu ino ri itire na maundu ta macio mundu arakiumia nja gwika atia urenda kunjira ati umuthi ndu ina mundu niguo ndire na mundu koguo mundu ungikwenda amenye wewe wa ma story ni ndi wa ma story no ni ndathurire andu bana cool down cool down tika ndugithura andu ni undu wa mundu umwe twambe nyitana wega turiri uri ohana ri you are admirable yo kaba ngwira matu no ko matikwira ku ndungijira mama biu mwiroreri one uyu niwe nie nderitwo nie na gwenda ucio araria ucoke umwire ca ndi mwire tukumenya hakironda giokire mwiroreri. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors, white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Gwoku kinyate hane mwali to hanero pio na ku waiga riu gwoku dikara kana kuigato ni ndanyigatire ni ndanyigatire ni ndeigatire rira ndonire bara ni ingehire muno na ngiona ngadingikiumiriria ringi tondu na ndora ndamwetereirio ke hwaini ni getha njuri na oka hwaini ndaumire oguo tondu ndiagikuire mwana ndaumire oguo riu ngithie gwa kazini yakwa riu twi haumire ma ngomongo i Mukuru ucio ngi wa bara koguo riu ngikurukirira ngiambatira ngithi gwa kazini yakwa kuu nikuo maikaraga de koguo na ndorire atari kuo kana ekuo ndorire kuo ni undu wa mwana indo ciaku no woire aca ndioire kindu onaki kumutigira mwana arafu riu ndamutigira mwana riu ni ndagithi gwa kazini yakwa umenye ndikiri na thimu ati ne ukihurira njurie wiku koguo ebangire na mwana mwana moiria akimutwarira mamu wao hindi aikaraga haria muthaiga nyingi haria twarutaga wira ri aikaraga hau gabarabara-ini ka mwena wa Njarugi-ini hari na tunyumba twakoragwo ho kuu nikuo maikaraga koguo oire mwana agitwarira mamu wao we nawe no wathie to no nginya we agithie wira no nginya athie wira riu we watiga mwana niki na mwana ndakina mahitia ndatiga mwana to ndiri na kundu gwa kumutwara na ninge ndire mugi muno ndire mugi muno ati ni njagirwo kumenya ati ni njagirwo gukua mwana hindi ndo ina knowledge njigano yako to understand it no agwo ni kura na mwana yes wathie kwa kazi ni megukwira ati matigukuri watiga mwana ku ni majirire
Ukimera the riu anjira kura ndatiga mwana ngimwira twatigira baba wao twathire muthenya ucio ngithefuri ndi kumurora tugikora ni kuhinge ndari kuo twakora ndari kuo ri riu nirio twacokire tugithi kwi mamu wao tugikora mwana eku aiye kuo no guthi kwi mamu wao no guthi kwi mamu wao wathi mukwira nate riu ndathi kwi mamu wao anjiria ndangihe mwana uria aramuheire ri no wagiri ni kuoya mwana ucio anengere riu mathaini rwa njira uguo na ndingiagetereire ucio amunengerire mwana tondu eguka kuhura mathaini no ndegukuria ni kimworania ekunjuria ngikimwira mathina macio mothe kimwira ni bara na kina ni egugu ndamwiririo bara theri maundu macio mangi ndoi okay riu ni egusaidi na muruwe kana egusaidi nawe egusaidi na muruwe gutiri mundu saidaga na mundu tari mwana wake koguo agikwira atia before umite ku anjirire no ndingiakiriririe micii koragwo ihana uguo haya no wathie muthuini ucoka gucaria aca ndekunjaria tondu menye gutiri na thimu na ndaramenya kuria nie ndiri riu ni riacokire agikara agithie gicagi agikora nie ndiri gicagi arafu riu ni ndio ndathire ngiikaria ndaikaraga wa kazini yakwa ngithie ngikombora kanyumba ni ndona tubeca ngikombora kanyumba o hau twaikaraga no riu ni ndagikomboria kanyumba ka mabati tondu ndikiri na mbeca ndakombora kanyumba ka mabati kari ka 1,500 gicoka ngiambia kwendagia thiti hare stage Mirema ukara ndagitinda na muiritu uria murata wakwa ni wanjirie njuke njige hau koguo ngiambia kwendagia thiti na credit na ni ciathiaga muno ndegukuonera ho aca ndekunyonera ho tondu ni acokire agithama okay uguo niguo wimire gwaku uguo niguo ndaumire gwakwa 4 years in marriage you left watigire mwaka uriku ndatigire 2007 to date yes 17 years yes na nduragwa aca na ndugacoka ni acokire kugurana we no acokire kuhika aca we Niki nyonaga tari challenge thie hikenge ciana igiri cia mababa tofauti we Niki we okay mwana atuire na uriu mwana aturaga na nie ni ngoretwo nake no acokire ukimuoya ndacokire ngimuoya through igoti through igoti okay ukiona ni kuhota kumurera ngiuga ni nguhota kumurera tondu ndakiambirie biacara ngiumeo ngithie ingi ndageire na fiva ya biacara iyo ndaruta biacara ikanjitikira ndaruta biacara ikanjitikira ukiwa ndukwenda support ya ithe ndiaugire ndikwenda support no kuoya ndoire mwana tondu ndamuoya ni ndamwirite tondu akiri na income nene ni ndamwiraga athomithie mwana na agikirega guthomithia mwana ngitindikana nake koguo mwana ici turari horo ari mundu munene tha ici turari horo mundu urikitie form 4 Nika ni kahe wow mundu urikitie form 4 ni mwanake yani watigirwo ekana anene harike form 4 utari urahika ringi itari ndahika ringi yani urenda kuga fiu no umene arume ni undu omwe ni maremire no at least wana kigeria ida na kigeria gari na boyfriend twikarire nake muno actually twikarire nake for almost 6 years no gwikania mundu e gwake okay gwakinya atia mukira mano nake ari muguta na riu we ni urenda wira riu ni ndirenda wira na ndikio muno no riu ungirikania na mundu muguta hana ataragucokia thutha tondu na riu no ndikimuonaga na no nyonaga no muguta ngai na ndorohera niguo ndurona no aturago haria ndamutigire uguo niguo menya mundu ni muguta no at least no amwendete we ucio ndamwendete fiu tondu ndamenyete wendo iwa ngiigua guo no muguta no igno amwendete ndego kiguruka okay ona kianyendete fiu kugu nioi hari ari ona onona no ekumenya nioi kwanza twagurukanitie muno ndurenda kuhika ungene kana njega ndungihika andi kama ukiurenda billionaire ta Justina asa tondu no kioneke billionaire na money mokaga
ugakora mundu no koro uria nie ndaneciria horo wa billionaire ngeciria ri nyari kuigaga na haho muno tondu menye ukorete ethete indo ciake ci hau koguo you can't tell him about anything we wakora mbeca ciake hau wakora makari hau ni akona milioni gana tajigira ici andu kumurine ciake tondu we ni mutongu okana ni kuyu no ginya wige ni no riu nie in my dreams no dingienda akorona no kuhika ni ndingienda mundu tukwambia from scratch na ketuke twethe indo fatanda akwe muguta ndakorwe muguta tondu indo imoko riu ndukwenda ginya kana kangi aca riu ri tunonguri uhoro waku ri ndimere atia ndukimere ni ndugatinde ngiuri mutikanjurie muria iri ta mere uria ngumera ni ndikwenda mundu tondu na ndona mundu ni egukinya handu akwire ni arenda mwana na ni ndatuire itua ni no ungiona wi nake utarenda mwana riu hau hatingikorwo hena thina ni arenda mundu ni arenda mundu ni conditions ye nacio kugwe ikuru wi hau ndekunjirite njugi o no turu no muri njumuria ri na ni mwaigua gondu ya tindo ngienda kana na gukenia ri ria wega tondu no ngabahatisha mundu witu na noiga mundu uyu na kio kugwo mundu ungiuka mwega na ni ekuhota gwetha indo ri we hauna shida 17 years later that's a lot of years yes kugwo we waumire gwaku ona tukiuragia waimire gwaku niki we waimire no cio githira na ukiriganirwo and we are talking of go 17 years ago ni miaka mingi hiyo si miaka kidogo kugwo ti mundu ati ungiuga ati ni agacoka kana ni aga revisit that issue tondu ona mundu ucio ungi kuria kihikanirie no igwa mwana no nginya no akorwo arorete miaka 16 17 also ni kuga riu hau hathire handu ati hangicirio keri kuringana nawe do you regret being in that marriage I could regret if only I did not have that my son but my son is the best thing that one could wish for yeah so ndirikiretaga tondu ni ndaumire kuna gift of a son yes wow the gift of a son niyo wamuona ukaririkana and then you say okay I don't regret at the end of the day I have a son na I have nothing to lose yes riu kiria gituma ni regret ni uguo ndagiire na phobia ya kwaga riu kuhika na ni nyonaga aria makihikite ni nyonaga ciana nyingi cinjega no riu ndakira uguo nderirikana who I am ndikienda gwikwo nacio tondu riu ici no nginya ndire ciara na mundu ungi na itire korwo cihanainie mababa na uyu nake even the difference of years even the different of years na ningio fiu ndienda ciana itahanaine mababa okay kugwo hau neho thino ucio niguo thino uria munene ndungenda ciana igiri cia mababa tofauti okay Nejigwa atumije makiuga uguo wakora ginya ni mara approach former boyfriends magie mwana nao nigetha atige kugea na ciana cikiri cia maithe tofauti no riu ri phobia ya kuhorwo iyo ni yeherire ni yeherire tondu ona boyfriend uria ndacokire gugacemania nake ri ni anyua njohi na nake angianyure njohi ni twarwaga riu ucio ahuraga ngamuhura tondu nako ndingihota kumuhura riu ni njohigire muno ni ngumuikiria kindu kugwo ndo muhuthu aca ni ndire muhuthu ni andu ngikinjorota ndareke ngurie na hau ngwenda uhuthu ito baba lake college oimete miende yana kudia anga kukirenjaga riu ndo ikaraga kuorota ni hari kaundu kau gatwikaga hihi kuyuini kuri atumia akari aiwe nyiri ndungi matiakago macuru kirenjaga moimaga mwaki kabete anga ciathie ciikura ngamuranga kuhana do you believe in those things yes I do believe in those things how do you believe
I believe so. Na niye mwenyewe kamenya ndi wa Kirinyaga na Kirinyaga matihakagwo macuru. Na riu uguo ni riu ndi mugi ni hakwa ndungihaka macuru. Ni no ngwehereire na nginya kunjorota ndakwa ndungijorota tondu kinjorota na kara kamwe tutu tungi twothe niwe tworotete. All the same gutiri mundu zakihoreragio mwiroreri. Tuduraki gwe hindi akiragio nake. Hindi atamenyaga nwe no. Hindi amenyire ikimenya hai ndugu kinjorota. Kugo what would advise ate mundu ugereire situation ite yo yaku? Ga scenario ta kau ahika ni undu wa mwana because kire kiratuma maybe family nyingi ko na mathina macio ri it is because wagienda unwillingly washoka wekora muciari ndangenda kuigwa tindu kuhikio ni ucio wa kuhe mwana koguo muciari angenda uhike ni wekora in such a scenario no wage mwana na mundu and the only solution to survive in Nairobi you have to get married to the guy ogema advise ate ni ndingi advice mundu ndakana hike ni undu wa ciana kana ndakana hike ni undu wa nda tondu tariu tigane nda ya gitumire thie hike ri ndikiwe muturire wakwa ngikihana atia no ni andu aingi muno mako ihiko-ini makiriririe ni undu wa nginya ciana no kuna andu acio ni marateseka andu acio ni nginya amwe ni makuagira nginya ho ihiko-ini icio kiuga ati ndinyititio ni undu wa mwana anga nguthii kuna ciana no undu iria ngihota kwira mwiroreri ni Ngai ni ari mubango na kirehe mwana thiini wa thi ni amurehaga akimenyaga mwana ucio agaikara atia na mwana ucio muturire wake ukahana atia tondu tariu koroni ndakiririe hau ni undu wa mwana no korogwo tariu bare wa Huraga agire angutha rimwe ugwa nguthira nagia nginya kindu kana nginya ruthingo maybe ndingirira thika guthonga guthithio ruthingo maybe ona kana ngakua ni undu kana ngarwara nginya mutwe riu ukorage riu nie ndirateseka ni undu wa mwana no riu thaici haria ndiri ni ndirateseka ndina thayu ndina gikeno na mwana wakwa ena thayu ndake ndarateseka na tariu kiriona kingituma nyumiririe mundu muno ni gukorwo muthuri ucio tondu ni ahikanirie na ciana igiri kuria nginya thaici kuria ahikanirie mena mutumia wake matiri na thayu tondu no nginyagirwo ni ndeto matiri na thayu all right no advice mundu especially wanadada tondu gwiciria hau ni ho thina uria munene uri no wire mwanadada akamba ona even ona kada ni ndu wa ka mistake ka koimiriria kanyu ga gukorwo mwene mukiri uri ungi ni mwari ari no ma advise gwa kona ihinda ria kumenyana tondu gwiciria kone hai na ihinda ria kumenyana gatagati-ini ka ndugu yanyu ri ni angia kumenyete na mukamenyeka no muikarani kana before andu kuyuha kugia mwana makamba kugiana ga courtship na ka relationship ka friendship ko ga kuhota kumenya ati uyu wendete uyu ni aragia muno uyu ndaragia uyu ndendete mundu uraria muno uyu ndendete mundu nginya uraria tondu aciumaga kwaria ku uraria ni uraria muno ni tondu kuri andu akiri nginya igwa kiaria kona to uraria muno no hota kumera hihi hakona kaundu kau ga kugia na ihinda ria kwamba guikarania I mean kana correlate na mundu ucio mukagĩa na relationship mukamba gukumenyanwo wega before mutwiri tule kuhikanira kugia mwana ni no njire andu makambaga kugia na time ya kumenyana tondu riria mutari na time ya kumenyana ni kuri go fake muno ugakoraga tariu ni thaici ona tungikimenyana nawe ni ukora ni ndire ndaumenye uria ni hana thiini tondu tariu ni thiini uria ni hana ni ndi mwega muno utekuhitiria no ungihitiria wandu ngejidiriria like wezi nitamani nikuwa nimekasirika na kamuiria nani ndakarite ri ni nguikara and thaicio guo hana actually let's say ugo niguo tumio the makoma hana and even men utahitiria mundu mundu ucio ni mwega piu no wa muhitiria ndahota ku understand why riu tariu ni thaicio guo ni ndi mugiri ni ungihitiria ni ngukwira haha ni wahitiria so if you are apologetic no ukaujire pole nona no agikorwo ni urenda gwitua wina kichwa ndukujira pole na riu ni machine marakara ndathikira ngwire hindi ngi haha ni wahitiria ndigikwira umuthi ni wahitiria rucio ni wahitiria ngukinya handu riu hane tari mbobui no
maũngĩgĩa rĩu na time ya kũmenyana wega nĩ kũgĩa na time ya kũmenyana tondũ rĩrĩa wĩna time ya kũmenyana nĩ mũkahota nginya gũikarania na ũkamenyaga atĩ ndahikĩra mũtumia mũtumia wakwa nĩ akinyaga handũ akarakara mũno kana mũthuri wakwa angĩrakara mũno aumaga agathiĩ akanyua njohi rĩu maũndũ macio mothe nĩ ũgũkorwo ũkĩmamenya no rĩu rĩrĩa twambia kũ-date nawe date for like 1 year kwaria ma nĩ ngũbĩki mũno tondũ ta rĩu ona niĩ thaa icio ũngĩnjĩta tũngĩambia kũ-date tũrĩthiaga mũkawa ona ta rĩu ũrĩa mũno airĩtu mekaga gathiĩ ngarĩa onako nĩ irio ũkandwara kĩmũkawa kĩa goro mũno ngũrĩa tũirio tũnini tũtũ tũngĩndigie wone niĩ nĩ ndigagia irio you know that ka staff keho no the real me ũkũndwara mũkawa-inĩ irio ici ngũcirĩa na irio igũtigara njuge njohero nyinũkie mũciĩ tondũ ndigũteithio atĩ nĩgetha ngawone hana atĩa ngahana atĩa okay we rĩu rĩ ngwĩciria kũrĩkĩte kũrĩkĩte mathaa makwa nĩ gũthira marathira ũndũ ũcio nĩ watũmire ũigua ndũngĩenda ndĩma ya kĩhiko tondũ ndagũthiĩ mandĩraigua you would not feel so nice gũtuĩka rĩu nĩ ũrathwo nĩ mũndũ tondũ harĩa nĩ wathirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ya gũtinda ũgakora he maũndũ we ũrenda no ũrerwo ndũgeke so does it mean the duration that you've been ndwathĩtwo mũno wacoka ririkana mĩaka ĩno ũrĩa wathirwo ũkaigua na kaba hahota kwetwo na president you know just to quote tondũ mũthuri no ta president nĩ mũndũ wathana gwake mũndũ wathana bũrũri wake koguo ga comparison ka hĩndĩ no koretwo nja na karĩa mĩaka ĩna nĩ karĩ kũngĩigua kega makĩria nĩ gaka ngoretwo nja tondũ nĩ ngoretwo na a lot of freedom nĩ ngoretwo ngĩ expose ũrĩa ndĩra feel that uguo nĩguo niĩ ndĩrĩ nĩ ngoretwo bado nginya ngĩmingle na andũ na katikati ga kũmingle na andũ niĩ njemanĩtie na andũ amwe afata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa like kukata chini tu na mũndũ ũguo tũikarĩte nawe kũndũ itangĩaikarire na mũndũ including his excellency the president korwo nĩ ndaikarire na mũthuri ũcio wakwa atarenda nginya ume nja do you think women need freedom? Yes, women do need freedom. Everyone needs freedom. Ite ndevu nataka erika kujira atiriri atumia aingĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ mehiko-inĩ nĩ kwaga mbeca mangĩtuĩka financially stable they would all go on your side magĩchoose kũikari tondũ nĩ mendete freedom mũno nĩ mbeca imahĩtagĩria. Can you confirm that? Kĩrĩa gwĩkĩte rĩ ti kwaga mbeca magaga mbeca nĩ kũgĩa na ũgũta tondũ ona wĩ harĩa bado kĩhiko-inĩ no ũrute wĩra waku no korwo you become financially stable wĩ kĩhiko-inĩ na mũthuri harĩa ona it will be easier tondũ nĩ mũgũikara na mũthuri waku mwĩrane ndĩna mbeca ici tũgwĩka atĩa na mũthuri waku nake akareheirie nacio nĩ mũkũhota nginya na grow fast mwĩ hamwe no wĩ wika you will grow yes but ũgrowaga na pace yaku etona ti kũthũra ũngĩagĩthũria gũikara kĩhiko-inĩ tiga gĩagĩthũkire na istongera celebrate mĩaka almost 21 wĩ kĩhiko-inĩ. Yes. Wow, nĩ twakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũgĩtũgenera no wega hihi gũkĩmera wĩra ũrĩa ũrutaga nĩgetha mũndũ ũngĩkuona haha na nĩ aroima nja wa bũrũri ndwĩtwo nginya ahinye app icio mũhũthagĩra no akũhũrĩre na personal level nyona rĩmwe na mũcihoragia mũkamba kũguthũka handũ nĩguo rĩu niĩ ndutaga wĩra wa online Uber na bado no heanaga kahaya self drive okay na bado ni twikaga corporate transfers maybe wina ma road trips na utohe no wina event ta ruratio weddings na bado airport transfers ni twikaga na ona ndigĩkundi-inĩ kĩa ngari nene koguo gũtirĩ ngari ũngĩbatara njage gũkũrehera. Wow, akiri theri arũme nĩ mũkũhota nĩ haritũ no nginya ũkorwo very sharp tondũ ũrandiru na mũndũ mũhĩũ mũno rĩu ũngĩũka wĩtue ati mbongorara agũkũrĩa thĩna mũno we rĩu ũyũ na interview ĩrĩa angĩkũhe rĩ no nginya wĩbange wega kabambe ingĩre kĩrathi ndũkanagwe interview ĩyo tondũ no ũke interview ũguo ũtuĩke so frustrated no roiga let me tell you ti mũndũ wothe mũthaka ũngĩgwĩtĩkĩra by the way he kĩrĩa maroragwo nao
Koguo no gwe interview ono ukimwendaga biũ mawĩrwo ma nitoria gukona hena andu mathia ithurano-inĩ ma ni endetwo ni andu no matimwikagĩria kura riu wahota guko ni wendete mundu no cokia kurege ruo ti ndogeka riu amweka insight ga kumenya no nginya ko very sharp dealing with such a lady and especially atumia arĩa me thĩinĩ wa biacara na maikarĩte biacara-inĩ marathondeka mbeca njega those women nĩ marĩ ka uniqueness keho ka mũndũ ũcio gũkorwo haha me smart ũndũ ndũngĩũka gũthaka nake he mũndũ ũranjĩra atĩrĩ baruthi niĩ mũndũ thaici angĩũka kũnjũria rĩ oria tu ngũmũhandũ mũthenya wa mbere I can tell you kana nĩ mũndũ ingĩenda kana ti mũndũ ingĩenda nĩ ngũhota gũthikĩrĩria mwĩcirĩria wake na ndĩmũthome rĩu koguo maũndũ makĩrĩ maingĩ mũno do you mind gũkĩheana namba kana nĩ ndingĩmaindi kũheana namba tondũ wa biacara okay meheane namba yakwa nĩ 0716 030 734 cokera rĩngĩ 0716 030 734 all right thank you so much mware wa ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũgenera gũkũ Sarah Maina na ũkĩngĩthirie fraternity yothe andũ arĩa mũkĩrutaga wĩra nao ũmere haha hena platform yao mundu nĩ oketwo nĩ njui kwĩna iria mundu atuĩka atĩ anoima gwake nĩ akona arata aingĩ mũno manoima nĩguo nĩ ũthiĩ ũgakora kũ nĩ mũrarirĩte na andũ aingĩ mena story ta yaku ũguo mangĩenda gũbicha haha no wega mũndũ oke oimire gwake nĩkĩ nĩgetha hihi mũndũ ũreciragia kuma gwake rĩ one hihi he andũ angĩ he handũ tau he mũndũ gũthikĩria story yaku igi atĩrĩ korwo nĩ niĩ rĩ ndingĩatigire mwana ingĩoimire na mwana hĩndĩ ĩyo akĩũra ũngĩoigia atĩrĩ korwo nĩ niĩ rĩ ndingĩoimire ingĩathire kansũra tũikare thĩ na mũthuri wakwa atarwo erwo nĩ njaragia mũno hihi korwo nĩ niĩ ndingĩathire mũndũ ũtiganĩte na mĩaka 9 you know so programs ici nĩ ikũhota kũnora andũ meciria nĩgetha mũndũ ekage mathabu ũtanamba kuma ũkeyũria atĩrĩrĩ ndahota kuma njoke gĩcagi ndahota kuma nĩ gathĩna kanini thie ngorane na kangĩ kĩhiko-inĩ kĩngĩ ndahota tau no igwa Gwaku ũrĩa acoka akora ningĩ ũngĩ mũgũta ũgarigũri ũcoka gũthiĩ atĩ koguo maũndũ nĩ maingĩ mũno ũngĩkĩenda gũbicha thĩinĩ wa program ĩno ya Waumire Gwaku nĩkĩ ndũkĩnjarĩrie kũhetũkĩra 0718 443333 kana 0798008008 nĩgetha ũkorwo ũgĩbicha thĩinĩ wa program ĩno he mũndũ ũngĩenda kũgeithia hihi tũkĩrĩkia no nyende kũgeithia nĩngwenda kũgeithia atumia othe a Uber I'm the chair lady yani tũkoragwo tũ-unitĩte nĩngwenda kũgeithia andũ othe ma 7 seater ndamũhoera wĩra nĩ ũgũka nĩngwenda kũgeithia Empire Group River na no nyende kũgeithia Uncle Chris Gĩcagi nĩ brother mami ndĩmwendete mũno auntie Wanja Banana nĩ my aunt and my prayer partner tondũ mũhoi Ngai na nĩngwenda kũgeithia pastor wakwa Pastor Isaac mena mam na andũ othe arĩa manjũĩ all right two things to note hĩndĩ ya ngeithi icio auntie ũcio Wanja rĩ no harie nake by the way no na Uncle Chris thana ina Uncle Chris mwenda wega mwenda mahinda mamwagĩrĩre thana ina Uncle Chris tondũ hau harĩ na ũhoro so thank you so much nĩtwake na mũno nĩ kũgena gũkũ na gũkorwo wĩ mũndũ wa mbere gũbicha thĩinĩ we nĩ warugũria Waumire Gwaku nĩkĩ program thank you so much mũrari ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngũkũhutĩirie ciĩgiĩ Cool Palace B&Bs ũngĩbatara kwaranĩria nao nĩ ũndũ wa fully furnished houses iria ngũrie ciĩ kũrĩa Rwaka, Roysambu, Bypass, Kiambu Road na gũkũ Social Estate na kũrĩa kũngĩ guothe ũkũmahũrĩra 0748 999 000 0748 999 ũndũ ndiganu nĩ gũkwĩra nĩ atĩ nyũmba ici ciao kũrĩa guothe irĩ kwĩna wifi na kwĩna lift koguo ndũrambata na stairs kwĩna lift na kwĩna wifi na rumu ici ciĩna indo cia kĩrĩu fully furnished houses maũndũ mothe me sawa wabici cia Cool Palace B&Bs Limited ciĩ harĩa Muthaiga Square Wing C first floor room number 110 ũngĩmarĩria no ũhũre thimũ nĩ ũkũhota kubook 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom studio bedroom na itekũriganĩrwo ona nĩ ũkũhota gũkĩanĩria na ũgatene ubook
thiko imwe thiko igiri wiki imwe wambuku makiria ma wiki igiri ni uraheo thogora mwega makiria ona wambuku makiria mweri ni uraheo thogora mwega makiria na jugire airport transfers kana kuma kuri airport ngari yao ikugiraga free of charge koguo no wega wero maja wa bururi umaririe before umite kuri oroima nigetha mubangane wega nigetha magakugira nginya ona kwana kinya tha mugwanja cio tuko ugumakora magweterera airport nigukwirite horo wa mugunda turaruguririe muthenya ungi na mundu gwitwo rifari mwenyewe na Reverend Kefas ule wi haria Komarok kuretwo Shama Gardens Komarok we ndagika 30 kuma Ruai waima ndagika 30 kuma Ruai ucokere wingire ndagika ingi 13 nigetha ukinya haria mugunda uri already ugirima na matanda 250 by 100 with a deposit of 100k ishigure hana meri itandatu uretwo Shama Gardens Komarok no gaguririkanie mugunda ucio ni muirigire ugekirwo gate ugaturangwo ugekirwo beacons na niturawa anointire na ginya ne murute ke wanjagia kanitha na toro uguo tuningi uretwo Shama kugu ngai muciucio na kugu we ugufatara guku uguka inbox yakwa 0798008008 gatwaranirie kana wali na rifari gotokira 0723734771 udoshe tokoro tukiurikiriria wega kya muisho pio ni wega gwire ciigi Express Terrazzo Center gurira niyo supplier nene thiini wa Eastern Bypass Terrazzo kuguo we oraka na birio yothe but wega wa andu aya ni ati gutira makanie kana oraka estate ni kana oraka furati yaku kana orakirwo nyumba yaku gutire handu matangiuka akorwo we na Ivasha watakuja hapo akorwo we Meru watakuja huko akorwo we Murang'a watakuja huko kuguo we oraka mwako wothe oraka ni njui no nginyo fatare Terrazzo na ni njui ni ukunio bisha cia Terrazzo nigetha umenye Terrazzo ni ndui nimekaga delivery services kana nimekaga delivery quality cia material cia undu ngicitigithia bei cia undu ngicitigithia nimekaga old Terrazzo reinstallation na oho magagitigirira ati ono ikorwo na Terrazzo ihunyukite atia nimeguguthambiria na mamihake polish tondu ciendaga ku maintain nigetha gakorwo ri sawa sawa hugo mahurire thimu 07983300 07983300 udocio ukorwo uri muthaka muno na kuri mundu urenda gwaka mwako wa guikara ona haha mugutha andu ingi matiwe mugutha iya Waumire ruiru atu Waumire ruiru he mugutha witagwo mugutha wa gwaka bogo Waumire ruiru wathie hanini wahetoka ola utana kinya spam all hedge koragwo ingirite on your left hand waigire ogwo na hau thiini kuma hau ri kuingira haria kia giki ndiragutuma kiri kia giki kirendio shiringi 4.5 million kia giki gi kilomita 3 kuma Thika Super Highway 3.7 kilometers kuma Thika Super Highway ki hau mugutha na deposit ya kia giki ni milioni 1 na balance uri hena mieri 6 now kia giki ni kirigire na perimeter wall ni gia kona ni githaka ugukoriganie na ndonga riu he mheshimiwa wakete hau uguo handu ligutira gigweta muno no akirio hau ona neiba ni akite akioma neiba ni makite kugu ndagutwara maneiba ine gatagati estate ni kundu guthaka mundu witu riu ungifatara information ine ne tungikwenda kwanirira ri ukana baine yakwa 0798008008 twaranirie gukirie bici cia handu hau ni handu ginya ingi miss gutwara ngiokone tu ne jodo ngehetigithia 4.5 million ungihota ucirihe cash the better no ungikorwo hihi ni urahenda na nduikaire wega tutingirigwo le tukwaraniria na nigetha tubangane wendo gioka inbox macio mothe ni tugucira sawa sawa. God bless you so much ugie na mahinda mega Waumire Gwaku Niki araniria na ithui nigetha uke haho twira Waumire Gwaku Niki. God bless you, bye bye no ririkane go subscribe thiini wa Faruthi wa Thayo TV and happy new year 2024 bye bye.